Maya nĩ matigari ma mwaki ũrĩa ũramundire nyũmba-inĩ no utuku wa gũkĩa ũmũthĩ na gũcina ciana ithatũ nginyagia gĩkĩro gĩa kwaga gũkũrĩkana itura-ini ria Kawethei Kakuyuni Division kaunti-inĩ ya Machakos. Kũringana na munene wa borithi sub-county-inĩ ya Kangundo Zachariah Bitok ũrĩa wĩkĩrĩte ndeto ĩno mukonde, ciana ici cia gatagati ka ũkũrũ wa miaka 4 na miaka 8 irarĩ toro marĩ na andũ angĩ a nyũmba yao, na rĩrĩa marahithũkĩirwo utuku wa gũkĩa ũmũthĩ arĩa mararĩ nao marethara na maratiga ciana ici irĩ toro ikĩhĩa. The invaders set fire to the homestead, which the occupants disappeared into the bushes to hide, but 3 children who were sleeping in one of the houses got burned. They got burned beyond recognition, and their bodies were recovered after the fire had been put off. Bitok nĩongereire kuga ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo gũkũrana nĩa maratabanirie ngero ĩyo ona gũtuĩka marekwĩra ĩratabanirio nĩ andũ metainwo na ciana icio. We understand that there was a land dispute which has been ongoing for a while now. There's a group which was before the DO yesterday, the DO Kawethei, Kakuyuni rather, and they were referred to take the matter to court. Only for this incident to happen late in the night, so we are trying to piece up all the loose ends to see what might have happened. Agikira mĩario ya Bitok, Assistant County Commissioner wa Kakuyuni Joyce Akinyi augite famĩlĩ ĩyo nĩ ĩrarokete gwake wabici mũthenya wa ira nĩ ũndũ wa ngucanio cia mũgũnda, no maraga kũiguithania kũrĩa aramerire mahingũre cira igoti-inĩ, no marauga matirĩ na mbeca cia gũitanga. Gĩko gĩkĩ nĩ gĩkũmithĩtio nĩ aikari a mwena ũcio kũrĩa morĩtie andũ matige kuoya watho moko-inĩ mao rĩrĩa mahĩtania no mathingatage watho. I condemn to the highest this act which has happened here, kwa sababu nchi yetu inatawaliwa na sheria, na jambo kama hili sio jambo ambayo ingetukia ya aina hii ya kiunyama. Oho no kũrerĩkana ithe wa ciana icio ahikirie mutumia wake wa mbere na makĩaga kũgĩa na ciana, kũrĩa mutumia ũcio etĩkĩririe mũthuri we ahikie mutumia ũngĩ amaciarĩre ciana, na thutha wa kũgĩa ciana mutumia wa kerĩ marĩ na mũthuri we makĩambia kwagĩra mutumia wa mbere kĩene, ũrĩa ũrekwĩrwo onaguo wahota gũkorwo ũrĩ gĩtũmi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.